hamwe muno mitambo-ini ya Inoro FM tafarini ya Theruka na umuthi ni muthenya wa mwisho wa KJSEA na mwambĩrĩrio wa KCSE. All the very best githitiguo na kuri arutwo othe Ngai aromuteithia aromurathima arotuma muririkane na makirima maria mangi mothe ri hautio mwisho waku. Hai wakarushi githia Wanjiru ne Serafina Kinyanjui Darugu Ward na tukoga we thank God for a new day. Rausha Dr. Wakangara na Mugure Wakaruiru tagomeremeria kure mwena wa Kirinyaga mugo wa Bidani kuma kure mwena wa Gacarage Kinyona ukajire mitambo-ini sana. Reverend David Mwangi na Wakangara HSC marahoke tagokanyi the dancer arahora ruse wa twana Dr. Paul Kifisho na Wakangara OGW etago Michael Jogu wa Kiferegwe Tony wa Tuktuka ukogogotia Wakangara OGW arahora Wakangara OGW na Ruth wa Ebeneza tago Makeni kuma kure mwena wa Baricho Easy Monday Blues Morning ya lovely tago Charles wa Gas wa Kigumo kure mwena wa Murang'a Diki na wanyutu nikita wa Almagogo na gaceri gake turi mitambo-ini muno makiria nguga shukran sana. Asante. Katwa mukire o thimu igiri tu ciikereka ariri ritu aria mbere tondu ikereka aria keri no tugukorwo na ihinda ria guthii na mbere na guthoma ndumiriri yaku ta uria iratukinyira na ni turona muthikiriria witu agitwira gwitu kwina mbura gwitu twina kirathimo kia mbura ni turetira mbura ni turakenerera mbura tondu ni turamenya atiriri agia kuria ri Ngai ni agutuhe ni kirathimo kiega. Mweri wa November koragwo na thiko cigana thiko 30 last month urari na thiko 31 30 days last month urari na thiko 31 na kaingi October ikoragwo ithiite kuhanana na January kogo nturera Ngai ni thengio yo bebia kwana na January niki ni raihaga muno na rimwe gakorwo ndiri mbeca oru mieri ino tuthiete ri mweri uyu wa November mweri wa December besa ndiye ni kuciumaga no andu matithinaga muno mieri ino iri ya kuhinga mwaka. Amina tutigathine na twatigie thiko 58 tuire mwaka wa 2025 kwa heri bye bye ya kuonana hakuit we miaka irathonga muno thiku iratengera gutengera ndakionaga mundu ina miaka 30 mukuru pio mundu ina miaka 30 miaka itu akiri mundu mukuru pio ndogiuga uguo miaka ni irathonga na ihenya ai miaka ni irathonga na ihenya miaka ni iratengera Katwa thimu igiri tu nigetha tu tuikiria hanini. Good morning. Hello Akarura. Good morning. Shine. Nasido. Ndi mwega wewe mwega. Ni ndi mwega ai. Ere gajokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjarahura. Niguo. Makundu matigari make muthenya wa muthi tondu andu aingi ni mathire rukungu-ini no ni mwenye ona atiri. Ona dina bata ndimurutire wira wake thino ngamurutira ngamucokeria ngatho na ngauga ni wega ona ithuĩ ngamucokeria ngatho niguo ni tondu ni muturutite kuraihu na ni mutumite ngoro cia andu aingi magaruruke cirĩ mwena wa Karura Ngai witũ mũrathimage hindi ciothe ameni ngarahure indo agaceru wa Oromagogo na jeci ya papa apende Yesu aitora ria moro othe matikire na muthenya mwega na Ngai witũ mũrathimage hindi ciothe ciro. Thank you na ithe tukauga ameni. Hello, good morning. Hello, morning to you. Nyina wa Gechi. Ndi mwega rucine we mwega mzee Mwangi Jogo. No mutu mwega muno ndakana ni kumuigua Ile wa Karura hau na Dr. Paul Kifisho arahoke. Na mashabiki othe tuikare hadi tamati. Asante sana. Nituwakena. Ashe no akuria gwitagwo Ishaga Shiro na nimesalimika sana kuu marimaga mashani
mwena ucio wa Tetu mwikari wa mwena ucio ni twamugeithia nake tukamwendithiria Monday njega Monday itari na stress ndugikambiriria kiumia na stress nikuona kiumia giaku kiaraiha muno makiria kana gia kunogia no ndaika 7 cihande wega thaa 11 cia rucini twambe twikirie tu hanini muthikiriria witu nitugucokereria na ndugakiriganirwo turathie na mbere na gugithereruka tukiambiriria kana ino ni ithereruka Monday kuria ndirakiona umuthi ni tariki 3 ni kuga thereruka ino ya muthenya wa umuthi niyo ya mbere ya mweri uyu wa November na turahoya Ngai atuhe thereruka Mondays ingi njega tukigwa kiugo kia Ngai na giturathime na gituhe hinya na gitwikire mwihoko tondu tugukorwo na ingi cigana ingi 3 tondu mweri uyu na Monday 4 ino tiemwe kogo turahoya kiambiriria kiega na kirikiro kiega na cio tuko twira-ini atura tuko akaba ndikwenda bara ndikwenda sogoro Jeff bagite araugiria atiriri mundu andike gitumi kia urenda guthie rutha mweri wa November niki in a detailed manner ni no ndikumushorere ginya diagram like I can explain na ikorwo ina muhuri okorwo ni uramenya he undura uthie ku umwere makuhe muhuri magwikirire stamp etha warehera Jeffrey no ku approve okay ndirona ni ndikaidirona Jeff kinyiro hau It's Jimmy Gate again. Feeling smooth, yeah. It's make it to make it. My head, my shock,
Thank you. Na kiria giothe kihana kana kiria giothe gikuite no akorwo ni biashara, no akorwo ni kihiko, no akorwo ni mwihoko hari ginyagia ciana ciaku urakirora, ciana urari na kirigiriro kiiguru muno no riu ni urona atahatari undu haroka, ni ugeretie muno, ni uthiurukite muno kona toragitura season imwe, kona tari oguthiururuka tu uraikara tu muturire wa guthiururuka handu hamwe, kindu kiu gigikorwo gitararuta wira uria ungienda kana ni gikuite muturire-ini waku. Ngai ena hinya wa gutuma kindu kiu kieruhe na kiambiririe weru. Ngai ena uhoti wa gukieruhia na gutuma gituike kieru ringi thiini wa ritwa riake. Koguo ni tukumwihokera maria mothe tukwenda matuike ma kuriuka. Na wona twamwihokera nake ni mwihokeku, wona twamweterera ni okaga. Ngai tu aretikira tu ngoro yaku igia thayo, kuri we orona ta ikarire muno makiria, kuri we orona ta atakuiguaga, kuri we orona ta Ngai agutiganirie, aretikira tu undu ucio kinye muthia, aragukinyiria kiriro giaku muthia na kiha giaku thiini wa Kristo Jesu. Amen. Na ribe maundu mamwe kana maundu maria matumaga rimwe tukona ta tutagiriire kana tutari andu magi ukorwo makirugama mbere ya Ngai. Maybe ni miturire tukoretwo tugikara, kana ni mehia twanakorwo thiini wamo, kana ni maundu twanakorwo tugika. Ngai ni atua mundu kiumbe kieru na akamuhe muturire ungi mweru, na akamuhe a fresh start, kiambiriria kingi kieru, agagucenjia, agakugarura na agakuhumba na nguo ingi. Ni tukoragwo na mahitia twaneka, ni tukoragwo na mistakes twaneka, twanagwa rimwe ginya tukahana ta tutakuhota gukira ringi, twanakorwo na maundu ma kwirira, twaneka maundu twanatua matua mana tutuike andu a kwirira, na ni undu wondu ucio tukona rimwe ta tutagiriire, kana rimwe tukona ta tari na kiambiriria kingi, kana tutari na handu tungihota kwambiriria ringi. Ungihoka Mwathani, Ngai ni agukuonia njira ya kugia na kiambiriria kieru. Koguo we urahoya kiambiriria kingi, we urahoya matua maria utuite ni makoretwo matari mega, kana matari magwaka, kana matari magugukuria, coka hari Ngai na ni agukumurikira matua maku, ni agukuhe matua mangi meru, na ririkana matua meru no ginya magikinyanira Ngai aheanite. Rwimbo rwa mundu gwitwo Jimmy Gate mena Phyllis Mbuthia rwatukinyithia riu wega thaa 11 na ina ndagika 2 tu, tukimenyithia muthikiriria witu mathaa kana tugirugia ithaa tuingire ikirekaria keri, no tukorwo tugitwarana wega ta wega makiria ni undu wawe wahingurira radio yaku. Ni guthereruka turathereruka Monday. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Ni na nigitwa Karura Wanyoto. FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe. Inoro. Stand by. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thereruka. Inoro. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie
ni muramenyithia tu wabici Inoro Naivasha Town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722 826 280 waranirie na Njuguna kana 0711 778 600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muci uyu wo tuginotana Inoro muci wo tuginotana Makija viginya githunguri tia nasho oginya thika na gatwanyaga Kiambu County yothe Moigaga urutagwo mweruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie wo tuginotana. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hagarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira orogitwine kiamo ukanywa matari marojugwo. Tondu akiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni ikoragwo ritangathite to tutigagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja. Ni muko na bahati ya advice tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera Nganga wa Joroge. Inoro FM guku ni mucie wa mohoro makwihokeka. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM Inoro Mogene Mutare. Dari kudu eruine kudu gutare mwehoko kudu komu gutare mai kana irio cia kuria ndainyerereke gega mwehoko agutura muoyo ni undu wa ng'aragu na nyota nene agikuo ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatikaine oya minyamaro na mitagiko ndonaga Ngai ariganirwo nĩ niĩ tondu ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima mucie wo tuginotana. aratana nduitu gutirio no mwendo naga ugiahotire kundeithura hatikaineo madura na maitho monago mwisho wakwa no Ngai we mwega ni wahonokie ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithekeri wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova
terekeire guthira wakire Jehova ukindithurira githima gugoshare tware Jehova tondu ni okire riria itare muoya gituiko teithio wakwa ndari na kigiriko na maithori akigiria akiheirio na mai kiumira na riri mwero ngai waku koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ monaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthurĩra gĩthima ithe ngai waku koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ monaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthurĩra gĩthima ithe ngai waku koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ monaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthurĩra gĩthima ithe ngai waku koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ monaterekeire gũthira wakire Jehova ũkĩnduthurĩra gĩthima. Thank you so much mwite John Praise Wawero akiehera na rwimbo rwake rwega ithe ngai wakwa ukoragwo na nie hingo ciothe ithe kumbe ngai wakwa ni wonaga maria ndiragerera nguririkana kanitha riria wahoyagira mundu gwitwo Peter nigetha atuike wa kuhonokio kuma kuria akiohetwo kanitha ni wahoire na ukihoya na Ngai ni aiguire mahoya mao na agituma muraika nigetha mundu gwitwo Peter Petro nigetha akiume jera na ithe rucini rwa umuthi muraika ucio atumirwo thutha wa kanitha kuhoya na kuiga ihoya iguru ria Petro onawe Ngai arogutumira muraika waku akuhingurire na akurute kuu wohetwo Ngai akuohore minyororo iyo ikoretwo igikuoha maundu-ini maku tondu rimwe tukona minyororo iroha finances cito minyororo iroha gikeno gitu minyororo iroha micii itu iroha maundu maitu maria matukenagia nigetha makorwo magituhekia Ngai arotuika wa gutuma muraika nigetha ohore maundu macio mothe thiini wa ritwa riake mina rwimbo rugatuhingurira wega ithaa riri ari thaa 11 na ndagika 11. Amen and amen and amen. Na waririkani ukaundu wa Njiruki ari uhoro wigie kanitha. And one thing about andu ni ati ona hindi yo mahoyaga matietikagia tondu hindi ya gwicira ni kire tugatumirwo gathi kahingure koni tatariwe aingi to twi hau ni turahoya na tutiretikia niguo Ngai witu arotuteithia muno makiria he karugano kaheanagwo ga kanitha kana ka mbaya igitwo hakuhi na kanitha na muthenya umwe muhunjia akira mundu ucio waigite mba akimwira we no ukuma guku na kanitha muthenya ucio makihoya muno makiria mbaya yume hau tondu ni ahuraga inegene na gukiura gukigia na ngwa kiringa mba na mba igithira no mwene mba ni athire kuria ni athire akiriboti uhoro ucio na magithii gotini na agitarithia kiuga mundu ni anjiririe ati no tukuma na ni ngwa ya gutha no mutungatiri na kanitha makiuga tio matumire hakinya handu jaji akimuria kamutetikitie hinya wa mahoya manyu uguo niguo tukoragwo tuhana rimwe ni tuhoyaga na tukaga gwitikia hinya wa mahoya maitu Ngai arotuhe tu o gwitikia ndiwe niki ndeuga kuhoya o uguo tu Ngai arotuhe gwitikia mariko thini wa Hibrania 11 mauga tutigota gukenia Ngai tutagwitikia na kuguo kono twendaga gukenia Ngai kumurutira masadaka maingi ni mega muno makiria no ndu mungituma Ngai akene kuri iguru ni kumwitikia no tondu undu ucio noguo tu ungituma Ngai akene arotuongerera witikio thiini wa ngoro citu thiini wa Kristo Jesu. Amen amen amen. Gwiciria kaituko kuga getagwo Roda kago gutwirite
na gatietikagia na nura nimekuhoete ni makuhoete Ngai tuiguire tha tondu ni marikia kuona Jakubu ni wocio ni oragwo muthamaki Herode ni amuraga ru mararigwo nake Petro Ngai arotuhe witikio ya tukuhoya riu ni ndirona mundu gwitwo Muriithi Shema akoria mwena wake amutwira Kirinyaga ni arahukite ndirona Ndirago wa Famco Wasagana akiendithiria mweri wa kirathimo kuri muthikiriria wothe nginya uria wija wa bururi matogoretio ni patron Ndagitari Muriithi wa Kang'ara. Thank you so much na tukamwira ni thengio ni undu wa kiugo mweri wothe wa October ona mweri uyu wa November Ngai arothi na mbere na kumuhe grace ya gututumagira kiugo ya kuhinga thereruka o rucine. William Kafugi kuma Korea Mathira, thank you so much. Nidakuona Paul Mwagi wa Kigosho ni warahukite ruga wi mitambo-ini Dama wa Karatu uhotani kuri arutwo othe a Darugo Secondary. Asanti sana thengio ni kumaririkana na kumaiga mahoya-ini kanyidansa ona we ndugitinde thayo mwina mundu gwitwo Mwarimu Mwai wa Hilton Cafe na wamuna wa Kivoro kuria Kirinyaga. Yes, mathina be na kugeithika na mathina be na guthikiria Inoro na ni ngatho ni gutwenda mundu gwitwo gwabina mundu gwitwo Mugiristi Original yakora mwana wa Subukia kwa tune kumasubukia kiada sana gathima no thayo kakimucibi wa Gathabi Kirinyaga my sister wakarode mitambo-ini muno makiria. Good morning gentlemen. Akaiga tu hamwe muno guku Rubis Flyover jarahurira aya Bishop Charles Mwaniki Mama John Kahuho Bidan wa Mukogi my mom Edonyo Jero Mukogi egi muno makiria. Good morning wa Karura Githiria wa Jiro jarahurira JM Menge na Jam City Peter Githina na wakabanu ni John Githenya kuma kora mwana wa Hilti na mundu ugwitwo William Kafugi wa Kajuri Karatina ukajira mitambo-ini muno makiria and wishing Kanjori Primary School success. Thank you. Uhotani ni turahoera ciana citu, uhotani ni turahoera arutwo othe bururi-ini witu wa Kenya. Ngai aromahe thayo mahinda-ini maya tondu ni mo mucukani agikena muno riria makwaga thayo. Ni ndona murata wi haha witagwo murata witu muno tumwitaga ate murata uyu witu Rachel Jenga. Thengio muno Rachel Jenga ni warahukite Ngai akurathime wikure Iraki Baghdad na urakiuga Esther Karaja wa gwa Cairo mundu gwitwo Kimotho Lefty Joyce wa Double Titus wa Autoguard Nancy's na Samuel Maina Mataiga ona Panwell Wainaina wakae kwa mitambo. DJ Mark George, good morning. DJ warahukaga tene atia kana muthini umite wakiuga Simon wa Wanjiru wa Uber tuned. Ni agaithike muno Simon. Wote ri wasalimike together, wasalimike pamoja sana. Darura kauduke haha ndikani kama ati gutihio ngoro rimwe ni kuri ruo rukirite gutihio physically. How to restart? Okay. Gutihio ngoro kuhatibreako ati the pain is equally kana bigger than gukoro utinetio physically. Gwishe mundu no ekore undu-ini tocio. Yatha mahada kirigwo kanima ni umuthukiri haha kwa gitucokeria maundu ta macio. Ndogia gutigia maundu ta mau. Thank you muno makiria rero mathite na bena gutarikira Ngai amarathime na meke wega. Amen.
Nĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 18 namba citũ cia thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0722 namba ĩyo ĩngĩ nĩ ya 0735989989. Thengiũ mũno Reverend Chaplain John Njagi wa Faith Based Rehabilitation Center ũratwĩra nĩ ũratũthikĩrĩria na nĩ twacokia ngatho. Ketwambe tuoe thimũ 2-3. Good morning Inoro. Kido Karura. Twageithĩka mũno wa Njohi. Nĩ wake gogo-inĩ tetũnyĩrĩ. Happy new month. Happy new month of November. Ndagũthaitha nĩ kĩama kĩnene tuonete mweri ũyũ wa bata mũno. Wakarua nĩ wageithĩka wega. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Twambe twendirĩrie arutwo arĩa othe mareka igeranio mahĩtũke na flying colors. Na Ngai amateithie matikabanĩki. Tũmere kĩrĩa makũreherwo hau no kĩrĩa matũrĩte mathomete gũtirĩ kĩgeni. Nĩguo. Reke ngwĩrĩre ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩo haha. Maina wa magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki. Othe nginya ngũnjiri wa Generation Furniture mokĩo harĩa harĩa Siguta na ithe wa Gaceri wa Magogo nĩ wa Kigogo-inĩ na thimũ mũno tũrĩ Inoro nginya Njari Mbemba. Asante sana. Thengiũ mũno wa Njohi. Represent aikari a Korea Kigogo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gacara wa Kĩrĩita na Jane Gacara nĩ mwendete Inoro na ithuĩ nĩ tũmwendete na Gĩtaũ wa Magogo na Gaceri gake onao nĩ mendete Inoro. Thengiũ mũno mũtikĩgeithanie mwena ũcio wa Kariamu. Yarothe matwandĩkĩre God bless you and do you well. Asante sana. Good morning. Nĩtwakũgeithia rũcinĩ mũrata witũ nĩ ũratũigua. Hello, good morning. Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ. Ona nĩ wĩra ũcio. Horo waku mũrata witũ. Kenya benye ndĩ na mũirĩtu wa kũreka form 4. Ndĩmwendithire ũhotani wa ahotane na flying colors. Athomagĩra kũrĩa thukuru wĩ Gĩthũngũri wĩtagwo Gĩtwe Girls. Etagwo Fidelis wa Ngare hetũke na makara marĩa mega na njĩra wa Kamno wa Kirere. Dr. Huku na Kaboro wa ithano rĩ. Amaco wa Kamogi batindie thayo. Asante sana. Na indo gĩtinde wega. Thengiũ mũno. Good morning. Twageithĩka rũcinĩ. Wĩrandi na kaũru gĩthĩri wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Wakinya kumwena wa Subuke kenda sana gathimo gasome na Jabadi tũgwĩtwo Mũkristo region wa Subuke. Na ithuĩ twĩhana mũndũ ũgwĩtwo Charity na mũndũ ũgwĩtwo Steven Waithira. Nĩguo. Turakĩra kana. Rĩu ndĩrakĩmenya rĩu nĩ kwanĩte rĩkuĩte tũrĩ no kũgetha tũrathiĩ na mbere tũgĩthandũra mbembe. Ona gũtuĩka gũkũ mabara nĩmo maratũhĩngĩte rĩu ũrakora kũgũrwo mbembe rauma raithi mũno nĩtakĩna iterũ rĩngĩ na 800,200. Rĩu na rĩu barabara nĩciratũma ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩhatĩka gũkorwo mbembe cikiuma raithi mũno. Kamya kaũndũ kau no gũthiĩ na mbere kagĩrĩire. Nĩ reke ngũhe mũndũ ũgwĩtwo George Fashion nĩekũrenyire town stage ya Kĩanda. Mũndũ ũgwĩtwo Denwan Facility na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture na Wakamano wa Kĩrere na mũndũ ũgwĩtwo Anjegi wa Kĩgoini. Ndũgĩtindie kama mitũ na mũndũ ũyũ wa Karura. Thank you Mũkristi. Good morning Inoro. Hello. Nĩ wageithĩka mũrata witũ? Sai Martini. Nĩ ciko? Ũcio nĩwe twĩtaga Ngai. Nĩ ciko? Mandanerirĩria kũgeithia wa Karura ma. Hello. Good morning. Hello. Ndũratũigua ciko? Ndanerirĩria mũno kũria na wa Karura tondũ muonaga harĩa runingo-inĩ. Agĩtũhe ũhoro mbega ĩno ndĩ mũsawa. Ndĩ mwega ũhoro wa Nanyuki. Kana waumire Nanyuki? Aca ndiokuo. Ũrĩ okuo kũhana atĩa? Na thayũ mũingĩ titigane mbura nene na ningĩ nĩ Ngai. Ĩtaga mũrathimagwo mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu kuma thaa 10 nginya thinacara. Thengiũ Shiko. Good. Anda nĩrenda ndĩrakaithĩtio ka Paũrũ Ngũgĩ flying colors. Yes. Na ndĩ na twĩre form 4. Wow. Kaka maĩndisi kareka 9 kareka grade 9 kararĩkio mũthĩ. You are so good. Thank you. You are free bread. Amen. Ona ũrathimwo
na muikari wa Korea Nanyukie ona kirathimo ndana kinjire nda kunjira ati ngianjira tu rienda gukinjira siko horira wa Karura umwire uria wenda kumwira leo ni leo arihe thire o tene auwe monoriku akoragwo kuria mwena wa Nanyukie anajira ndakiria thama Degwa Wanyandarwa Nyamatamu Products and Butchery, thank you kore mwena wa Ruiro ona mwena uria wa Nyakiabi nitukwonete gukumanyage mwikari wa mwena ucio nituramwendithiria uhotani na niturona nginyagia murata witu ngiaratwira rushini rwega na muthenya wa kirathimo ucio etagwo Reverend Johnson kama umaina wa AIPCA Mukuroine o udume na muiro wa maguru kuma kuria moya kiratina ngai arogwika wega ngai marathime othe na athina bena kumeka maundu mamagegania na tukenaga muno ndu amuthikiriria gutwandikira. Asante sana. Reke tobe tuikirie tu hanini nitugucokereria etagwo Shege wa Wili. Karibu sana rwimbo Ndakaire Jehova thaa 11 riu ina ndagika 24. Asante sana. Thank you so much
Mudogo ito Marimo Jagon wako uria kagira kadara Kimotho Lefty onawe murata wito Dagitari Catherine Wajegona wakuma koria Ungwaro Miridi na Francis Gashira ona suwa kuria ko mugeithikana wa Kafera odumwe na Olivia Kefas na Joyce Kim Panuel Wainaina na Gishuru Waraini inyuothe mutigitide wega na kiumia kia kirathimo. Regi muno makiria kure muno wa Facebook ya Inoro FM nekuode kure muno wa Facebook ya Inoro FM nekuode ni tondu wawe warahukire na wandika ndumiriri yaku agawa murathime muno makiri na by the way kure muno wa FM turanugira a million plus koguo thina bena go to follow akrodura to follow kule muno wa Inoro FM Facebook page. James Lunani roga good morning, Merikimani kuga good morning, mudogo to Bidan Mukogi pamoja sana Mukogi Kinagofu machinery wa Mathio yani Dako na Lydia Mudhoni nimeona wewe pamoja sana yachagua Peter Karaja kwa tumetabu ine muno makiri ya Lucas Masho kajiradhika makongeni ni well presented Kimotho FT kuga pamoja sana mudogo to Githenya John wa Hilties wakajire mitabu ine muno makiri ya Betty Muguro thigi muno makiri ya Samuel Karoka Munyaka Francis Murithi ukuwa wiguka digital twe mitabuni muno makire kure mwana wa Kirinyaga. Asante sana Samuel Maina Mataiga onawe ni dakuona ni gatho ni gutwandikira kure mwana wa Facebook. Asante. Na nigetha tuabe tukumenyithie mathaa thegi muno mudogo ito kama ubroka wa Korea Gacharage Tea Factory mwina Mwagi wa Gashu Dr. Hook asante sana ona emurata witu Daniel Musioka kuma mwina wa Mathioya Jathiman wekora Rubis Flyover roga Bishop Charles Mwaniki Mama John Eka huho na Dedan wa Mikogi ona kiagitide wega ya kurathime ona murata wito murithi wa Kang'ara uwe na siku njema hamwe na theuri wa engineer na familia yake na 119 General Shop Spring Valley tumukumia Yesu Kristo tumukumia hidi ciothe. Thank you so much. Theko mine mwerewe na dagika 30 kuga ni ikereka riri nuthu tondu twina dagika 30 nigetha tutirihe thereruka Monday ino ya tariki 3 mweri wa November itugokorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai kahinda gatari haraya tukihoka kirikaniro giaku haria wandikaga Bible readings haria wandikaga kiugo nui haririe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thereruka Duala na ine italenda ete
Thengi muno rwimbo rwinetwo ni mundu gwitwo Roda Suleiman na Grace Mukuhe mwene nduma ino ni murata wakwa kogwa iyo mifago mwathani ni amioi na tondu ni amioi ni ngugia na thayo tondu ni ndiramenya ni ahithite na ndiramenya no akunduwirira na ni akuhotana. Thank you so much. Thinacera riu itigarite ndagika 24 rwimbo rwega muno makiria rwimbo rwihurito ni uhotani na nduma yore ni murata wakwa ni murata witu. Thank you so much. We uthite na mbere na gutwandikira ndumiriri yaku ni tuguthoma tutanaumagara no kwa ihinda riri reke twabe tuhanyuke okura mwena wa county ya Kirinyaga. Thengio muno niwe uthite na mbere na gutwarana na ithui makereka maya Mary ona tugikinya gutiriha no tugucokia ngatho ugitwaranaga na ithui. Karibu sana ndungata. Thengio muno ciru wito. Ukoretwo utari atia? Ina wa Ngai namenyereire na akahega wake. Amen. Agacokia ngatho tondu ni Ngai mwega na mutugi. Amen. Mweri huyu mweru urakutwarithia atia? Ndwarithia wega muno ndakena tondu ngwiciria ona muthenya wa mbere wa thereruka mweri uyu niguo ndacokia ngatho ni undu wa Ngai gukorwo atuhete mweri mweru. Yes. Na ningenete tondu wa wega wake. Amen. Na ngacokia ngatho ni undu Ngai ni atumenyereire na agatuhe wega wake. Ona ithui ni turacokia ngatho na thengio muno ni undu wa kunyitana na ithui. Thengio. Ni wega ukigeithia wa Karura ni muthikiriria witu nake ndagakiriganire tondu ni wa bata muno. Niguo. Ni Wakarura mwathani Jesu arogoco atugire muno makiria. Amen. Waro rucini mwega biu ni waruhukirio ro wega na wega wa Ngai. Na ningacokia ngatho. Asante. Na ngera Ngai ni wega ni undu wa gutuhe muthenya mweru na gutwara hura na wega wake. Asante. Amen. Wenda kuya kanya gaka ninge ngeithie muthikiriria wa Inoro FM. Ni nditagwo Reverend Father Patrick Waero kuma Kirinyaga Charismatic Catholic, na ndacokia ngatho ni tondu Ngai ni atuhete muthenya mweru agatwara hura na agatuhe wega wake akiria mweri mweru tondu ni mweru uria Ngai witu atuhete. Ira ni turaririkanaga aria mahurukite riu muthenya wa muthi tariki 3 twina wega wa Ngai na twagire gucokeria Ngai ngatho tondu ni atuikite wega na agathina mbere na guturathima. Muthenya wa muthi ni ngwenda kuya kanya gaka makiria tugiete mbere ya Ngai wambe tugie na kiugo kiria utongoria na makiria ni turathime rucini ruru na gitwarane hamwe na ithuĩ. Tuguthoma thiini wa Injili ya Mathayo 11 kana 11 tuguthoma 29 na 30 na 30. Oya icoki riakwa mwigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini na ni mukuona uhuruko tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Ngai arathime ciugo ciake. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ndirera kwaria horo wa kuhorera na kwinyihia. Rimwe ni twikoraga ingi tumite wega-ini wa Ngai ni undu wa kuhorera ngoro citu igateng'era muno tukaga kuhorera tukaga kwinyihia. Jesu witu aratwira oya icoki riakwa na mwigirire na mwirute nanie ni undu ni ndi muhoreri na mwinyihia ngoro-ini. Ciugo ici ni ndaigua cikira hinya muno rucini rwega na ni ngwenda tugane na muthikiriria wa Inoro FM tondu Kristo aratwira tuwe icoki riake twigirire na twirute kuma kuri we ni tondu we ni muhoreri na mwinyihia ngoro-ini. Rimwe ni tukaga gukorwo turi ahoreri, rimwe tukaga gukorwo twinyihitie tondu na tukaga uhuruko meciria-ini maitu. Tutekenanagia na indo cia guku thi, tugateng'erania na maundu ma guku thi, ugakora tutireciria kana tutirahota kwiruta na Kristo tondu we aturaga guku hamwe na ithuĩ na ndendire indo cia guku thi. Akorirwo ari mwenyihia na muhoreri ngoro-ini. Ona ndakorirwo akigucania na indo cia guku thi, ndakorirwo akigucania na andu, enyihirie agikua mutharabai-ini
nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ona ithuĩ no tũhote gwĩka ũguo, no tũtingĩhota atĩ tũkue mũtharaba-inĩ tondũ nĩ twakũũrĩirwo rĩmwe na nĩ ekire wega mũno makĩria. No ũndũ wa bata mũno nĩ augire twĩrute nake. Twĩrute nake, ida ndutaga wĩra kũ kana njĩkaga atĩa ndĩrute nake. Harĩa ndarahũka rũcinĩ ũthiĩ wĩrute nake. Harĩa mũthikĩrĩria ũrathiĩ rũcinĩ ũthiĩ wĩrute na Kristo atĩ nĩ ngwĩnyihia. Kana mũnene waku nĩ agũkorwo arĩ na ũru mũingĩ nawe. Kana we mwene ũkorwo hihi ngoro yaku nĩ ĩraigua ũkaraigua ndũrenda kũruta wĩra, wĩnyihie tondũ indo cia thĩ nĩ cia gũthira. Arĩkia kuuga atĩ tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ, icoki rĩa Kristo nĩ ihũthũ na mũrigo wake ti mũritũ. Koguo nĩ wega twĩigĩrĩre mũrigo wa Jesũ, tũkue mũrigo wake na icoki rĩake nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Koguo mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ũgĩe na hinya mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmenyaga Kristo we mwene arĩ wa mbere kwĩnyihia, Kristo we mwene arĩ wa mbere kũhorera, na ithuĩ twĩkwĩruta nake nĩgetha tũgĩe na hinya ngoro-inĩ citũ. Koguo ndĩrenda kuoya kanya gaka nĩgetha ngũhoerere mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ngũhe hinya, ngwĩtĩrie hinya wa Ngai nĩgetha maguta ma ndĩ namo ngũgaĩre nĩgetha Kristo akũrathime. Rekei tũhoe. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru gũtuĩke guo. Mũthamaki mwega, Ngai wa kĩgongona, nĩ ndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega mũthamaki mwega tondũ nĩ watũhe mĩhũmũ, watwarahũra, twakoma Mwathani na twarahũka. He mũndũ ũtanakorwo akomete kũrĩa kwagĩrĩire, he mũndũ wakorwo arĩ na maruo, he mũndũ wakorwo orĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega. Ngai witũ amatu-inĩ ndakũhote kũmũhe hinya rũcinĩ rwega. He mũndũ ũrathikĩrĩria ihinda rĩrĩ Mwathani agĩte hinya akaga mwĩhoko na akaga kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani ndamwĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mweri ũyũ watũhe wa 11 Mwathani nĩ twaranĩte hamwe na ithuĩ Ngai wa kĩgongona. Nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani nĩ gũtũrathima atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira tũkũrũĩkania hamwe nawe Mwathani. Tũtigũkua, tũgũtũra nĩgetha Mwathani tuonage ciĩko ciaku Mwathani. O ta ũrĩa ciana cia Isiraeli Mwathani itathirire tondũ nĩ wathire na mbere na kũmarathima. Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩra kũrathima o ũmwe witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya, ũthiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria. O ta ũguo kiugo gĩatũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Injili ya Mathayo 11 atĩ 29 atwĩra atĩ tuoe icoki rĩaku Mwathani, kana tũthiĩ na mbere na kwĩnyihia, tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. Nĩ tondũ Mwathani tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũhurũko twaikara kũringana maandĩko maku Ngai. Nĩ ndacokia ngatho rũcinĩ rwega mũthamaki Ngai wa kĩgongona, na nĩ ndĩramenya Mwathani gũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ndathiĩ na mbere na kũhoera ndungata ici Mwathani, ndahoera Royal Media Mwathani gũthiĩ na mbere na kũmeka wega, kũmarathima. Nĩ tondũ gũthiĩ na mbere na gũtũhe platform ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmahete hinya na ũkamahe kĩĩrĩgĩrĩro. Na mbere kũrathima ndungata ici Ciro o hamwe na Wakarura Ngai witũ wa kĩgongona. Mahe hinya Mwathani rĩrĩa magũthiĩ na mbere na kũmamerekia Ngai witũ amatu-inĩ, ona arĩa magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ kuma thaa ici Ngai witũ amatu-inĩ, ũmarathima na ũthiĩ na mbere na kũmahe wega waku Ngai. Ndathiĩ na mbere kũhoera andũ othe Ngai witũ amatu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kũrathimwo, kũmenyererwo Ngai wa kĩgongona. Tũririkane ũtũgitĩre Ngai, ririkana bũrũri witũ wa Kenya, ũtũhe thayũ, ũthiĩ na mbere Ngai witũ amatu-inĩ na gũtũmenyerera, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. Twahoera andũ othe Ngai witũ amatu-inĩ arĩa marathiĩ ng'endo rũcinĩ rwega ũmarathime, ũthiĩ na mbere na gũtwehereria mĩtino na njari cia mĩĩrĩ Ngai witũ amatu-inĩ, na arĩa mathibitarĩ-inĩ Ngai witũ amatu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmahonia. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩgũtuĩke guo. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. Amen. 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 Thengiũ mũno, Ngai akũike wega. Amen. Twacokia ngatho. Amen mũno. Na nĩtũramenya he mũthikĩrĩria wakorwo agĩtũthikĩrĩria rũcinĩ na no ende kwaranĩria nawe, no ende ũmũmĩrĩrie, no ende mũcie maũndũ marĩa angĩkorwo akĩgerera, nĩguo ndika wĩna namba ũngĩmũhe kana ũngĩmũteithia nayo. Nĩguo no ndĩmũhe namba, nĩngwenda kwĩnyihia mũno heanĩte namba yakwa, toguo Kristo atwĩra namba yakwa nĩ 0796 533 710 0796 533 710 710. Exactly. Asante. Nima. Na hedo wĩrĩga kũnjĩra kana he twana wĩrĩga kũnjĩra tũreka kĩgeranio this year. Okay, tũrarĩkia ũmũthĩ.
Try kiomothe nĩ magina Njoroge. Ngai witũ amarathime nĩ mekĩte wega mũno, Ngai ameke wega. No aririkana ndaririkana ndũmĩrĩri ĩyo nĩ wega gũtũtũmĩra gũkũ. Nĩguo ndũgĩtinde wega. Thank you mũno, ndakena. Mũthenya wa kĩrathimo kũrĩ we. Ona inyuĩ mũrathimwo mũno nĩ Ngai amwe na mũthikĩrĩria. Ngai witũ akĩmwĩke wega. Asante. Tunashukuru sana. Thank you so much. Na ndungata ya Ngai, Reverend Father Patrick Waweru akĩehera mitambo-inĩ harĩ kũra mwena wa kaunti ya Kirinyaga, tũgagĩcokereria wega studio citũ. Na rĩu twĩna ndagĩka 14 no ndagĩka 14 nĩma nĩ ndagĩka 14 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Kuma thinacara nĩ team Hagaria magĩgũterebe wega nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩu tondũ nĩ kumagara tũragĩkiumagara, tukorwo na ihinda rĩa gũthoma ndũmĩrĩri yaku wona twacokereria o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra thimũ 1 2 tũgĩthomaga kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW atũtũmĩire ũmũthĩ. Karibu sana mũrata gwĩtwo Feni the Ace. Shesheni hakuhe nawe. Rutha njuinĩ rwa Musa ũkĩgaya nĩairia ũkĩmakũra kombo-inĩ baba we mũnene ma na njĩra oro ĩyo ũkĩnina thũ ciao igĩthirĩra iria-inĩ baba we mũnene ma na gũtirĩ ũngĩtawe mũiyũrĩtwo nĩ hinya wĩkaga magegania baba. Inoro Mogene Mutare. Mushi watu binotana.
Thank you. Kolabo ya Fini the Ace na Phyllis agakorwo mitambo-ini na magagikiuga na magakina we munene na we munene ma Gashara wa Kirita na Jane Gashara Mukirai Geithi cia mundu gwitwo gitao captain ona eka nyingi wa 100 kuma kuria Laikipia kuria muci wa Molo kiuri wa Lubene ne twageithika thegio muno mithamo wa dudu ona we ndugitinde thayo na nitugukimenyithitio Geithi cia murata gwitwo Kanyidansa igikinyira muthikiriria wothe haria ari ngihoka ni cia gukinyira na cia mukira o wega Nehemia asanti sana kuria Joro dukigeithania nitukwitwo tugeithie aikari othe akore mwena wa Kagema geithikai good morning wasalimike wote wakaaji wa Kangema geithire Dr. Wakili Njel wa Jerry wa Peace Haven Kamakis bypass ni wakiri Theuri Kinyaji kumanya Darwa na wakiri Theuri Kinyaji kumanya Darwa Admiro Kingori wa kore mwena wa Magumus kare kimushifu wa Gathabi Kirenyaga ajira wakarwa de tuned. Okay. Na murata mwe witu igenda tuye mahoya-ini na family yake tegwa John Kihiti kuma Korea Rogai na arage tumenyithia muthenya wa ira vava wao niwe mzee Kihiti na stepmom wake riwa murata witu John ruga ni marahurukire no gikuo kiao gagikiuga we aragikejera they were murdered in their house akuga I'm very down kogwo murata wito John ukihoya mwige mahoya-ini na family yao ona kaba utige kuo kiega no giki ni gikuo kimwe kirwo muno ya wakorori wa kumenya muoyo wa mundu ni mundu urekiri atia arawoire moko-ini make poleni sana John Ngai amumiririe na amwe hinya na mwende muno makiria muoyo kiaga fata kiaha Nderefadhagia wake Njoya Top gari ya KCH 205A na shiro wa Makoyoga ini mwega shiko wake no ona wegeithika na shiro wa Kagio kuria Kirinyaga thengio muno request yaku ni tugaguthakira muthenya wa rucio wa Ndura wa Kagema na Alice wa Maji na mundu gwitwo John githenya wa Hilti na Dama wa Karatu asanteni sana reke twamukire o thimu imwe tu nigetha tukihinge session ya muthenya wa umuthi Ben wa Nyahururu ndugitinde wega na Ngai akwende. Good morning Inoro. Hello, good morning. Nwageithika murata witu. Hai wa dada. Nitwageithika. Gitagwo mugo wa bidin kuma Gacara ya Kinyona gutwira ati ukihinga. Guku ni kundu kwega biu na mundu etagwo Paulo Ngugi na Maina wa Maguru ri. Wakamano wake na mundu etagwo Maina wa Maguru na mundu etagwo Mukurima wa Murungaru ri. Gitawa Gaceri na nyeke makaniko za matikiara huke. Thank you. Asante sana. Nitwakena ni kwaria nawe. Na murata witu gihaho gwo etagwo Wanyuika makanika thegi muno Wanyuika makanika geithania kwa nyuthika mwikari wa thika onawe turakwendithiria ihinda riega Madere Akagema asanteni sana Joshua Kasa wa Maji Mazuri thank you so much turtihe na kiugo kiria patron Dagitari Muriithi wa Kang'ara agitumite umuthi kuma ibuku ria thimo 20 na kenda thimo murago wa 20 muhari wa 20 na kenda ikana wa Karura ni ukinyite ho 20 na kenda githitiguo ya 29 thimo Biblia ugatiriri hinya wa andu ethi ni guriri wao na guriri wa thuri ni mbui ciao hinya wa andu ethi ni guriri wao riri wa thuri ti mbui eni bas ni horo wa mani gwitikania no horo cio mbui ni ciori hari andu metagwo riri silver makona mbui Heathuri mako na metagwo silver ke nyomoe metagwo atia ukafinia moi Jeff nitwakugeithia good morning tuko salama welcome back kuko studio ndurakimemerekagia
kuria matura ni gwakirwo atia gutiri na uru ni kwega twake na kumuona na nyokabi eithika nyokabi kwanyu gutire mbevo wow oge huba wakarura uguo agioka wira thikwa gacigana eka yako no mengi mwana witu Thank you. Otherwise mko sawa gaithi nyingi kuma matura-ini matura ma Kiambu na matura ma Murang'a salamu nyingi sana tumepokea na mukigeithike muno mukigena mweri mweru mwega wa November. All the very best. Thank you. Karibu sana. Asante. Tukiumagara ni thina sharetigarite ndagika 3 Gitagwa Wanjiru wa Fausto Gitagwa Karura wa Nyuto. Inoro FM shesheni yaku we. Nĩ thinashara ĩtigarĩtie ndagĩka 2 kahinda kega rĩu tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu sana Nyoks, kuhana atia? Good morning. Ona nĩ wagĩrĩire kũnyita ũgeni nĩwe. Wakĩrwo atia? Kwega muno. You're back. Nĩtwacokereria. Karibu. Asante sana. Meru nĩ kwega. Embu nĩ kwega muno. Kiambu nĩ kwega. Murang'a ona kuo no kwega. Njohi. Njohi no nyingĩ. Njohi nĩ nyingĩ muno. Right. Itaramenya no ugoka atuteithie. Njohi no nyingĩ tamenya. Pio nĩ nyingĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ni ona dauma njaru ci nĩ ruo ngwĩciarwa ngona nĩ anyuirwo muno ndakora mwanake akomete ugaitũ bara. Mwĩrĩ wĩ mahua mutito mutwe wothe na mwĩrĩ nuthuri wĩrami igũrũ. Wĩrami igũrũ ona ngũragia atĩrĩrĩ riu uyu nake ri ona ngari ti gukimugara iguru na ne njohi riu ni ukombore kungiura ni agutaha mai maundu macio ni moru no riu quite sad lakini karibu tena. Asante sana ndakena kukuona oro nawe mwena Shiro. Yes. Ni hinda-ini ni wiki 2 ni twahura tugithomero mohoro ni bwana Ng'ang'a tugicoka tuthi na mbere muthikiriria ni muthenya ungi mwega twacemania nawe haha nigetha tunyitanire nawe kuma riu thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini kahinda gaka tugutemerwo kana tugutemerwo mohoro na njira nguhi na riu thutha ucio tuke tunyitanire thiini wa tabarira ya kuhagaria ni thinashara cia rucini mathako inoro tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thinashara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mwandiki munene wa kanitha wa PCA bururi-ini Reverend Dr. Robert Waihenya oigite kanitha ucio ni uranyita mbaru watho wa kuramata nenda cia kiriu oritia Kenya guthoma watho ucio wega mbere ya kutungiambukirira na kuwagithia kene. Oigite ni guteithia kurungirirĩa mitugo ya uhuthiri wa nenda iria ikoretwo ikihuthika gutheremia irumi na nyamukano ya muingi. Bunge ya bururi ni yahitukirie watho ucio uria wacokire gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi William Ruto muthĩinĩ wa mweri muthiru. Waihenya aritia rikuria kaunti ya Kajiado Kabine. Niĩ ndĩ ta kanitha-inĩ wa PCA nĩ njũĩ effect iria
cyberbullying iri nacio tondu hindi ciothe andu riu ti kuhunjia marahunjia ni uhoro wa irumi, uhoro wa igenjo maraigananirira na maundu maingi muno mekuo thiini wa mitandao. Ni undu ucio ithuĩ ta kanitha wa PCA ni tura support bill iyo na watho ucio wa cyberbullying ucio urasainirwo ni president na ngaringĩrĩria andu mauthome wega nigetha tucokie mitugo ona tuikare ta society iri hamwe tondu twaga gwika uguo bũrũri ũyũ witũ ni uguikio ukinya handu bara-ini ni tondu wa maundu macio ma cyberbullying. Ungirora uria turahũrithanio ndũrĩrĩ na ĩrĩa ĩngĩ ni tondu wa maundu macio ma cyber, no tumenye tutithiĩte na direction ĩrĩa yagĩrĩire, na tondu andu ni maremetwo ni kuhuthira mitandao wega, gutire undu utari watho na ni maundu meru maroka makiumiraga. Ni wega tumenyerere na twaga kugia na watho ti kwagira gukwagira ni guthuka guthii gwithukaga. So ithuĩ ta kanitha wa PCA ni tura support bill watho ucio wa cyberbullying nigetha tugie na society ina mitugo na irathi uria kwagiriire. Muingi wa Kirima-ini ni uthingatitwo gateka ndi cia gucuka miti na ibande mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027 ni mugambo wa mbunge aria manyitaga thirikari mbaru kuria ningi mahinyĩrĩirie muingi wa gĩtaro kĩu itheme kuma thirikari-ini ĩno ya gatano makĩaria kuria mwena wa injinia Kinangofu hamwe na uguo nimeranĩire weheani wa thirikari arĩ gũkwamũra mĩako ya barabara ĩrĩa ĩtũrĩte kwamĩte kaunti-inĩ ĩyo toria mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Thutha wa igongona rĩa kiumia makanitha-inĩ merĩ ngũrani mwena wa Kinangofu mwaho wa mbunge arĩa manyitaga thirikari mbaru marĩirie mũingĩ mwena wa injinia kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ kwaga kũhenio nĩ ateti atĩ ũingĩ wao no ũkorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga namba ya aikia kura gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ nini mũno na ũguo harĩ bata wao kwĩyandĩkithia ta aikia kura o hamwe na kuoya ibandĩ. Kĩbandĩ gĩtirarĩho muoya ibandĩ tondũ kura nĩ yongo yaku nĩ egũtũteithia tuhote gwetha guikara thirikari-inĩ na gwetha harĩa tũgũteithĩkĩra. Mũndũ aramwĩra atĩ mwĩna milioni 8 mũcoke mu project 2027 tũngĩhũra gĩthũri ithuĩ twehererwo nĩ kabira iria ingĩ tondu wa gwiciria ati twina numbers gwiciria na tutireka mathabu. Oho nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ kũhĩmbĩria ũrũmwe na ũiguano nĩguo magakorwo na uge mũnene gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mwaka wa 2027. Agĩire tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũthaithe ng'ombe ĩno tũmĩkame ciana citũ cione wĩra maũndũ macio mangĩ makinya Mũmbunge wa Dagoreti ya mũhuro ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria John Kĩarie nĩ ateteire watho ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto wĩgiĩ kũramata nenda, akiuga watho ũcio ũrongoreirie kũgitĩra ciana kumana na waganu ũngiumana na kwĩrorera mbica cia ũrathoni nenda-inĩ. Watho ũrĩa tũrahĩtũkirie ũroigire kĩbaa gĩa thimũ gĩtikũhũthĩrwo maũndũ ma child pornography. Kana inyuĩ nĩ mwendete pornography? Ambunge Kwenya Thuku na George Kariuki nĩ matarĩirie mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo kũgacĩrithia barabara cia Nyandarua o hamwe na gĩtaro gĩa gatagatĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona tabarĩra iria ciambĩte kũrũgama nĩ cigũcokereria wona mbura yace. Barabara yothe ya Nyandarua tũkũnyitanĩra nĩgetha tũhakikishe bajeti nĩ twekĩra mbeca nĩgetha twakĩre andũ a injinia andũ a Kinangofu tũmwakĩre barabara. Bara icio ciothe nĩ contracted ciĩna contractor nĩ rambi cirekĩrwo mũkirĩrĩrie tu nĩ tũgũthĩnĩka thikũ cigana ũna tiga nĩ ũguo gũkoretwo gũkiura mũkirĩrĩrie tũkũrĩkia wĩra ũcio. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kinangofu kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 4 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na